Kana nĩ gũciarana mũrauga irokire iciarane, iraciarana tũcikambe kana iraciarana tũciĩke atĩa? Ningĩ ciaciara cigũtũteithia nakĩ ithuĩ? Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ igũtũteithia nakĩo. Tũrĩagwo nĩ thĩna kuma Januari kinya rĩngĩ, no tũtirĩ tuona mũndũ wĩna msaada ũngĩtũigana na ciana citũ. Kusema kesho ni muongo, leo ni leo. Ithuĩ tũtirenda ũhoro wa njogu. Njogu cieherio itwarwo kũrĩa igũtwarwo. Okorwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩ, akiuga tumĩre ta nguya ta nguya nĩguo tũmĩrie, atwehererie njogu ta nguya ta nguya. Njogu nĩ kũrehe mwarehire, mwarehire njogu citũteithie nakĩ ithuĩ? Iteithagia thirikari no ti ithuĩ iteithagia. Ithuĩ tũmĩgũnda tũtũ nĩ twa aciari aitũ, no twĩna ruo, twĩna kĩeha. Thirikari ya Uhuru rĩ, ĩkũ? Tũkiumĩra ta thuraku ta thuraku, ĩtũthure anene. Okorwo nĩ makenda kura matwehererie njogu ciao, ithuĩ tũikare twĩ free settled, tondũ tũtirĩaga kwene na tũtirenda mũcaada onakĩ, no tũrenda twehererio njogu tũrĩe kĩrĩa Ngai atũheaga tũrĩe. No njogu ciaga kweherio tũkuoya hatua mkononi, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Akorwo nĩ mĩcinga nĩ tũkũgũra ĩrĩa ĩragũrwo nĩ andũ a Laikipia, tũcirethe ciothe, whatever, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, no tũtikwaga kũrĩa atĩ tondũ wa njogu. Njogu nĩkĩ igatũteithia ithuĩ? Cirokire gũtũrwo citũteithie nakĩ ithuĩ? Na tũtikũrĩma rĩngĩ. Mũtũhe mbegũ na mũtũhe bataraitha na mũtũhe kila kitu tũhande, kana muoe njogu mũtware kũrĩa mũgũtwara. Njogu ici itiarĩ cia gũkũ.